how can we improve? Thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kũheana mũkana wa gũkarũgamia kũhe arwaru arĩa marahũthĩra mũbango wa SHA motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa mathibitarĩ maya rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Who is our director in this hospital? Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Anthony Muheria nĩ orotete thirikari na kũmĩũria ĩrĩhe thirĩ wa ciringi mirioni 250 ũrĩa ĩrĩ naguo wa thibitarĩ wa Consolata Mathare ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha ũyũ, akiuga motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ makĩrie kũrũgama nĩ mathĩna ma kĩmbeca. Matwĩrĩre magatũrĩha rĩ, to kwĩrwo nĩ twaigua magatũthaitha, tondũ ũthaithi kana kũiguĩrwo tha gũtiratũteithia tuone mbia cia kũrigita arĩa marabatara ũrigiti. Koguo nĩkĩo tũroria ũndũ ũcio rorwo na mĩbango, tũtiroria nĩ mũbango ũrĩkũ, o ũrĩa tũkuoya ũkorwo nĩ mũbango ũgũthiĩ na mbere na ũbangĩke atĩ kũrĩ mũrwaru nĩ akũhota kũrigitwo na ihenya atagweterera mũno approve iria iheanagwo, na kũrĩ thibitarĩ nĩ tũkũhota kũrĩhwo kahinda gatarĩ ka gũikara mũno. Muheria augĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana ciĩranĩro ĩtarahingia na thirikari ironekana ta ĩtarĩ na itanya o rĩothe rĩa gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari wĩra wayo nĩ kũruta wĩra wayo ti kwendia na kuonjorithia gũthondeka ĩtagwo advertisement ya maũndũ marĩa ĩrenda ĩreka. Aca nĩ ũndũ ĩhingie na mũno ũtungatĩri wa athĩni wa arwaru arĩa mabatari na kwagĩrithia cikaro citũ nĩguo mũndũ wothe ahote gũthiĩ na mbere maendeleo mahotekeke. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mũingĩ ũrĩa ũrabatara motungata nĩguo gũkorwo thĩna-inĩ, na kũngĩkinya mũkana wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe nĩ ũgakinyanĩra mũthenya wa Jumatatũ, arwaru nĩ magakorwo na ihinda iritũ makĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra thibitarĩ. Tũnyitane ta timu, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũthikanĩrĩrie, twaranĩrie, tũikare nyamũ ĩrĩa ĩtagwo dialogue, twaranĩrie, tũthikĩrĩrie mawoni, o tũhothanie maũndũ nĩguo bũrũri ũyũ tũwake twĩ hamwe, tũnyitane moko, tũtige kũgucania na gũtemana na kũrumana na kwĩyagĩrithia atĩ tondũ nĩ ũrahakire ng'ania ndoro wĩ mwega ũthiũ waku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.